Magakwandika. Yes. Na ni your brother. Kana your sister. Ni agakwandika. By the way na bagiriria na andu angi wa nyumba ithewi. Tondu wendu ni ogitura guku Nairobi. Na magitura na kuria gicagi. Yes. Ugakiona ura maica maguikana na haria mwakinyania na muturire ukona riu ni reke ndiyuge. Ugatengera gicagi ugeta your brother. Ukona tondu your brother no ati nowe ungiguthikire no ungiku understand. Yes. Wakimwira uria urihagwo. Uringaringagwo. Ni madam. Ni madamu. Na riu ndona madam na riu ndungiatigetie tiga gukuraga. Na maga gwika kaundu kuingirira mukangiranie Nairobi ndikimba mugetirwo. Biu. By the way ageta madam oro yo. We otekumenya. Akamwita akerehe kumona kuria gicagi magacemania. Macemania akamwira ni ona ndiga gwatiriri. Kamuru agaiture ga ukahinya ngingo ni gitondu riu. Nikagakitugire gajira uria ukaringa no icio ni cito nawe. Na nie ona kuringana na uria ndiracokia kuigwa gitumi kiria gitumaga maundu maria mamukoraga ri ukahuraga ni wagi gugatandika hau hata kiri undu ona waguthie kuuga tono ona no koni ndingirerire mundu nyo ndera atiriri ukahoteka ri hena mutu wa icembe ngukite ni gwiharia gari-ini mite ya macembe ndioneka guku tauni ri ngukite na iri no ungika mondora ogikauna baru igire kana okaune kuguru ri ukorwo tuteithitie muno nginya mami by the araugire ndaheire nginya mami uhoro ucio na ndamuhe nake aroririe atiriri waga gukoraga niki tondu riu ri mundu akiri wake yes no awira uriku no by the way akakwire ugeciria ati ni guteithika urateithikaga bare kehirirai riu no uteithirio ni majirani na cibu riu na ke mwaganu agacara akamenya oga kwa kaima kuma karima-ini ka ndutu nginya gacagia kagaku Odorome mwore akoretwo kihurumio ni mutumia wake. Nduketherere githina giaku. Rekiande kiria. Kiande kiria wathire ati mundu ayikuhe ati ndakunengera kiande giakwo ririre ho. Ni andu anyu. Andu anyu. By the way, let me tell you one thing. Yes. Ndakwire gutire na riuriro. Nowadays ni kuru ona makiria. Urorira nduva, ugathi ukenyitira ruthingo-ini ugeciria ku ati nikuo kwega wehingira nyumba. Ukarumwo ni nduira. Niguo mandiko marauga by the way. Right now ni kubaya sana. Riuriro ni rio riagite view proper kata. Na andu mareka maajabu, let me tell you one thing. Andu mareka maajabu. Maajabu. Tawi kuthama story kage kana guku gwi South Africa. Muthuri we na ciana ithatu ri muthuri na ciana ithatu riu etheini ni munyite tondu kahinde-ini ka miaka ta iri ri kahinde-ini ka miaka ta iri ciana ciake ni iriaga nyama every week ni mariaga rita rimwe nyama no makoretwo makiria nyama cia nyoka tondu wa riri atonyaga kuria kuruga snake park yaitagwa Kandui kuu nikuo akoretwo akinyita nyoka na ciana ciake na mukamati uyi makoretwo akimathinja akoretwo makiria nyoka thirikari iramenya muici wa nyoka tikunyitwa nyititwo akanyithirwo kuria ma snake park na acokaga agathinja nyama ĩyo wega akamiruta wega akera ciana ni thamaki thirwo kuona riu ciana ciake iturite irite every week by the way ni makenaga tondu mariaga nyama no makoretwo makiria snake meat riu ta njiro guo ni atia na ndari amera thikũ igwa ndakwira ni kuru andu mareka maajabu na mundu ni kiorona mundu na ndia ukoroga na ndakwire irio-ini ciaku akoroga gio kahora andu riu by the way haria tukinyanitie ri nie kaingi na kaingi niguo ndirakwira ati riu gutiri undu ungi utigarite ati maria marathitwo thiini wa ngiriganiro mothe mahingu ni mahingu mothe ona ni kiweko riu atiriri nginya na mahinda ma ndakionire andu mara security mandiko marauga mari marathete tene muno ati ona ngakunika kanua gaku na ndukageithia andu na wihingire nyumba mandiko macio mari okuo so these things are there na maundu maya by the gutiri ndugeci ati kuhingo meguthira ihinda riri ni ihinda riu ria kwamukana ni haria herirwo atiriri ugakunyanirwo ni your brother ugakunyanirwo ni your brother koguo na rio ihinda ria gaturume gucoka ri itire kuraya riu thaa ici ni hindi arume marakira magathomerwo wega ni akao ukirite hau agagwita ciugo iria ciothe arenda we mwiroreire ugacomoka hau ugeciria wathie kwego ugacemania ningi na kairitu kangi uigite naho na hau gagagwita ciugo by the way na ni gakombo ni okombite
kurage murume wa thacigana yes no anyita kuma hau kaigua atiriri ona danatiga karatathi ni kanoti karaga ukira andu athie wa caitani niki korirwo akuite ni gwecuria yes gwecuria ru kwena raithi muno ukaigua mundu ni ecuria no ngithikiriria nginya matura-ini maitu gutie kindu kingi ru uraigua ru mahinda maya ni maria utangihota guciathina waku na mundu riu solution irakorwo ati ni gwecuria whereas we always say a problem shared is half solved. Yes. Is half solved. Nditugo tugaga. Koguo thina uria ngituika ati ni waria. No no waigua ndugetherere githina giaku. Asa. Ni mundu uria by the way iturire kwanja kianda-ini kiria hau ariragira by the way. Ukumuhe maundu maku ma thiini. Ukimwira gathuri gaku uria kombanite. Ndagacoka kumana thutha ona ti kumana thutha aigua ni mwana ucio niguo kari ona no gaikagiria ma pass ma throw pass yes no gaikagiria gathio na mbere gwika atia kumbana ona hinda kangenda gutiga no anyita ugathio karira kianda kia mutumia ungi ukamure riu ni maharia nginyite ri ni ona ndigucoka gwitu tondu muthuri wakwa nake ri na hiki matirarekania nake agwira ndureke nguonie aya arume matiendaga maundu maingi aca reke nguteithie ngwire ai na ni wetha kamwanake kega by the way ukenyitira kamwanake yes mathie meri matatu ri gagutigira mirimu ino itago gicununu gonoria ni gathie riu ingi kwenda gitari kana gathwende karia getagwo gakiria kanja mwendo kugaga mas best friend autiga kanyamu kau na wathiete akonetie ati handu gacoti kati handu akurumanirira ati muthuri waku tindi ukimuma thutha aguikiria through pass yes ni ga through pass ya guikiria akoete horoka koi horo wa mutumia by the way aturite nyitete muno wa mutungatiri no mutungatiri ucio nake akihana mutungatiri ungi turaiguite muthenya ungi na ndiraiguite nake mundu mutungatiri nake utakiraga murata uyu wakwa utakiraga nake akiuga ati ndungikua na beba mbegu yangu mimi na kustaki ako kasiana ni kazuri ni kazuri ogo yo ne through pass Aiye kama mrembo alikaona kwa TV hata alikaona kwa radio ni karembo sana neo ni dukata ya Ngai ithio isirika twina guku turakionaki ajita akaima gatarwo ni atumia magathie na guku gwitagwo Naivasha yes mana ni atumia tana kana atano in fact mari atandatu na mutumia mutungatiri ni igoma athie ati huduma athie mutumia athie kuherithia muthuri akua noguo na atumia na merana ona nguthie kurara riu eke uria gwe uria ekaga anyita yes hindu ana ni maramenya uria mathie gwika nake naku macoka moka niwe maikarite ugo rume nao mambiriria guka maitha na githidi akiambiria gugicamirira mathaa ma gugithie ri gugikoma ri na githi mundu ndakioya wake nditiguo yes na ni magikundire ha gitigara riu uyu mwotari mwana ni new kama nena rumu na mutumia uyu yes ndu gukiona riu akiuma hau ri ndugetherere ukira waikirio through pass gakorwo ati ho waruta murimu waku ukuruta kiundu by the way utari wacemania nakio gitura gikugiaga muturire waku wage thayu exactly yes tondu kwira gwatirire marakara ma ndagika imwe let me tell you go control marakara ma ndagika imwe no gukuhonokeria kiriro kia the rest of your life yes uko guikara miaka ingi 30 wehererie ni undu wa control marakara ma 1 minute yes makwehererie kinyamariko kia muturire na githagathago kia muturire waku undi undu wa control yes aro magwara ne koru reu katale miteli wani oda kunyite ugo na guo kwa gwira ati toka tuthie na hakona ire guonie kindu aba ujire ni haturathie na niki wathie kunyonia amariwa gatiriri thora wariwa na guku ndika ni nyiri riwa na guku nyiri kaigwa mundu meiga atiriri riwa ati na kunywa na yeye alafu akaniambia twende pale kwa kona kuna kitu alikuwa anataka kunionyesha. Hapo ndipo alipiga gumi nikaanguka chini na akakibiria uume wangu akauma yote akamwaga chini. Unasimuda kweli ate muthie kona ine kamuthie gwake uga mundu akibatiri ani nitoa kitofu mimi tu kuingia tu hivi hata kama sijakaa chini mlango ikagonga gongo. Akoria tiriri kuna kitu ulikuwa umemfanya
Hapana. Mimi hakuna kitu nilikuwa nimemfanya. Mimi aliniambia kuna nusu ya Sorome akonayo kwa nyumba, sasa twende tushare. Yes. Kuingia huko si akafunga mlango. Na mimi sikuwa na ubaya kwa sababu mimi hata tulikuwa tunakunywa na yeye pale juu. Sasa tukaletana hivi akaniambia kuna kanusu imebaki. No hede wiku. Urahe mundu ura witagwo ura wakuria kiria wanyandarwo horo. Hede wikiritwo meruke maniuro na guoko wina drip. No endeki. Tondu mukonyo nduri okiri agotheca ti kugotheca arakurire na magego mukonyo na araumeria riu wina irima hau timaina makoro ni mundu atioka na konda-ini aca koru riu tondu ndugetherere githina giaku kuraya ndugetherere no arata ucio ukoragwo na megukugera ngero marie ndeto ciaku njuru magwike maundu acio ugaga ni arata aku acio wonaga tari andu abata ni andu tuhureke ngwire na maundu maria mangigwika tiga ni Ngai ukunyitagirira we ni kuirigicerio irigiceirio ni Jehova no muthenya uria urirekereria ruu ruirugo rukweherere utuike ni wacomoka hanini uguo we ni rwimbo kainaga arukaina rwa thayu aca kaimaga hu koria gikuo wiha uragira andu aria angi uracerera andu aria angi wagite guka gwakwa niki onehu karanjirire atiriri ndwira nyuno kugamba uramwira okere sawa ukigamba ciana cione mutune atakiri mbara